Gĩthagathago nĩ gĩtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA na borithi thutha wa wakiri wa NASA Edwin Sifuna kwandĩkĩra rũhonge rwa borithi makĩenda kũheo marũa ma gũtabania mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda gũkũ Nairobi. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ngwatanĩro ya NASA yugĩte nĩ wa kũnyitanĩra na nyũmba cia andũ arĩa 25 arĩa kwĩrĩkanaga moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya NASA ũraringana na mambũra ma kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũnene wa borithi mwena wa Embakasi, Sifuna augĩte ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩgatabania mũcemanio mũthenya wa rũciũ tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 mwaka wa 2017 kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda gũkũ Nairobi kũririkana andũ 25 arĩa kũrerĩkana moragirwo nĩ borithi. Maya magĩthiaga na mbere, ũmwe wa atongoria a ngwatanĩro ya NASA ũrĩa nowe seneta wa Bungoma Moses Wetangula nĩ ũrĩtie arũmĩrĩri a NASA matikanekinyie igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa Uhuru Kenyatta na handũ-inĩ hake magekinyia igongona-inĩ rĩa gũcakaya na arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We will congregate unless there is a change to eulogize the 47 Kenyans that have been gunned down in the demonstrations that were being carried out peacefully. No ona kũrĩ o ũguo, mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Aden Duale nĩ amenereirie ikinya rĩa NASA rĩa gũtabania mũcemanio ũcio. Kũgerera rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, Duale augĩte ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩngĩrabangĩte mũthenya ũngĩ wa gũtabania mũcemanio wao ithenya-inĩ rĩa gũbanga mũthenya ũrĩa Uhuru Kenyatta arehĩtithio. Nakuo mwena wa Naikuru, atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ makũmbithĩtie rĩtana rĩa mũtongoria wa NASA Raila Odinga rĩa gwĩtia mũcemanio rĩrĩ Uhuru Kenyatta atanyĩtwo kwĩhĩtithio mũthenya wa rũciũ, makiuga itanya inene rĩa NASA nĩ gũthararia thayũ wa bũrũri. Na pia ni wakati Raila asikie kabisa wakati huu, wakati wa siasa imeisha, na pia aliomba kura na Kenya wameamua mara ya pili, rais wa Kenya ni Uhuru na Ruto. Demokrasia ni kwamba wale viongozi ambao wamechaguliwa uwa support, give them a chance to work. Ikifika wakati mwingine wa siasa, na utakuwa na wakati wako. Atongoria nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rũkaruta wĩra waruo ũrĩa kwagĩrĩire na matigĩrĩre thayũ nĩ wathingatithio. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.